itatu kuhaririria mwaka wa thirikari wa Kenya Kwanza no tukiugete ni tahindo wa horo shafi ni thutha wa minister wa kigina guku bururi-ini Professor Njuguna Ndung'u ukorwo gitabania kana gukorwo gitamania budget ya mwaka wa 2023-2024 gukiri uguo niarongoreria maundu matiganite na mundu gwitwo Timaina wa Muchwe ni atindakirumania na riboti ino na tuhariria ndagika nyinyi tu kana riri ni ndagika nyinyi tu riria budget ya kuro yarikia guthomo guku bururi-ini. Ndereti ya kigina ya mwaka wa 2023-2024 irikitie guthomwo ni Njuguna Ndung'u na urene minister wa kigina kuria yarikia kurugamira trilioni 3.67 ikiongerereka na bilioni citanyihire 320. Ngayano njithi ikikite na gutiga ruhonge rwa thirikari ni executive rukiruma trilioni 2.2 rwa magoti na rukiheo bilioni 23 guku nayo bunge ikiinukia bilioni 41 na cio county ciakira na bilioni 385. Githomo ari nikio wigithia munene wa bururi kigairwo bilioni 630 na cio honge iria iri thi wa githomo ikagairwo ta uu: githomo kia nathari kihetwo bilioni 178, primary ikiheo bilioni 32.3, secondary bilioni 103.9 namo ma university makainukia bilioni 127 na cio cukuru cia guthomithia kothi cia moko ikainuka na bilioni 79. Naguo ugima wa mwiri ndereti-ini ino wagathikwo muigana wa bilioni 101 guku ngayano gatagati ka honge ingi ari ni ta motungata ma ugima wa mwiri maheo bilioni 116, National Referral and Special Services ciaheo bilioni 63, uthuthuria wa ugima wa mwiri na uthunduri bilioni 4.9, ugima wa mwiri wa muingi naguo waheo bilioni 24.6. Naguo urimi ari niguo ucungagiriria ukuria na njira nene watengerwo bilioni 744, guku ugiteri wa bururi naguo ugitengerwo bilioni 220, hinya ugitengerwo bilioni 398, barabara no ukinyaniria igitengerwo bilioni 310. ari ni njira imwe ya gukinyaniria ukuria wa bururi. Mogaruruku maria mekikite ni ta riendekithia ria waki wa nyumba cia raithi hau gabere yendekithagia kurengwo gicunje kia 3% kuri aruti a wira, no thutha wa makaya iguithitio nginyagia gicunje kia 1.5%. Igoti ria aria monaga uboco wao ng'enda-ini cio kinyaniria riendekithitio gicunje kia 15% na riu mahoya mao makinyaneire kuona mogaruruku meru magathoma kurengwo gicunje kia 5%. Ndereti ino ni kiambiriria kieru kia thirikari ya Kenya Kwanza iria yerire muingi indo njega na riu ni ihinda riega ria kumenya kana ciari ciiraniro cia uma kana kumakania. Handu-ini ha Muthingi TV ria kwoni Maina wa Muchwe. Haya, thegio mundu gwitwo Timaina wa Muchwe ni riboti uratakiringa njaire ho ni riboti igie budget iria yagikorwo yathomwo ni minister wa kigina guku bururi-ini na uria wakorwo arikia gwithoma budget ya muthenya wa umuthi na uria wikaine ta Professor Njuguna Ndung'u.